Riria mundu o wothe akorana na hibata ici cia mahuti momithie ma ngano na nyeki, undu wa mbere kuingira meciria-ini make akoragwo ari urimi wa mahiu, niamu kaingi arimi maciguraga irio cia mahiu. Mugaru na uguo, riri nirio itina ria mbere ria ukuria wa makunu. Twahingura mbero itu ya ngano, tukaga tukamibanga handu hakorogetwo wega, afu tukamĩitĩrĩria maĩ. Twamĩitĩrĩria maĩ yambagia gutuika. Ikinya riria rirumagirira ni ria gutigirira urugari wa mwaki ni wakorana na nyeki ino iria ikoragwo hinyitio o wega na iharirikite ni undu wa uhandi wa mbegu cia makunu. Na steam ona yega force kuria thiine with a bigger pressure. So ikahota kuraga bacteria icio ciothe. Na thutha wa thikũ 8 process iyo ya kuzidisacrate riera kuria thiine wa rumu iyo niguo nyeki itu ituikaga ready. Urugari wa mwaki nduguthiragira hau, niamu no huthikaga hari uhandi wa mbegu. Temperature guku thiine no nginya cikorwo 25 degrees for the first 14 days. Na nigetha u achieve 45 degrees kiria twikaga ni twakagia koiro. Thutha wa itina ria muico rikoragwo ari nyumba ino iria kaingi ikoragwo iyoirwo ni nduma nene na kuria ukuria wa makunu urikagirira. Twambagia gutua ikunu turikana rikurite tukari twist uguo tukaritinia stem yari uguo twacoka ru tukari pack haria tubatie kuri pack paneti-ini itu na nitumikaga sure flash gaka uguo ngumwirite niko tuhura nako uguo ni undu wa giko kiria kingikoroho kana tiri. Urimi wothe kiria gikoragwo na bata ni umithio na makunu makoneka gukorwo ari umithio kuri murimi. Makunu baitu meride kumatwara thoko na bei ya kuma ciigii 200 nginya 250 paneti imwe. Mugaru na mwiciriria wa hau kabere wa andu kwaga kwenda kuria makunu, arimi ni maratutariria riu wa Kenya makiria ni mahimbiirie makunu ta irio makiria thutha wa gutaukirwo ni kumaruga wega. Gukiri uguo arimi magatariria ati gutire wira muhuthu ona kana muritu muruti angikorwo na ngoro ya kuwenda. Thutha wa matina macio mothe ma ukuria wa makunu, mwisho gutire kindu kiuragira niamu thumu uria ukoragwo thondeketwo kumana na ngano kana organic no huthikaga mugunda-ini gukuria mboga ta ici irurite wega na indo ingi o ciothe. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Mbataru wa Mwangi.